indo cianyu iria menacio tondu kindu giothe kingikorwo gigwa thirikari kana kiage mukirori kana kioneke gitire na mwene kana gitirorio nio macokaga makoya indo icio na nitukuri indo icio ni muthemba uriko kana ikoragwo cihana atia na ni indo cigana ciina menacio na ni maraigua uru muno magikara na indo icio na we uranjindorera hau mucie ni kuharo harite na ikumbe indo cianyu he handu ngicikinyira ugikorwo na kiuria tatumire namba itu SMS kuthini wa studio ni 2288 no ni gwira CPA Dr Francis Kigo wa Njenga atwire namba iria mungihura kana uria mundu angika agikorwo ni ara suspect hi kwene indo ciao kana babao kana mundu wao atigire no matire mwacikinyira no ni ungenda kunjuria kiuria ndumira namba itu SMS kuthini wa studio ni 22882248 Kenya bado munyi token happy new year tutire last year and good to see you nani ndakena muno gukuona mumenyerere ni mwathani na ngakena tono murathi na mbere gutuhigia twita bururi to ugi mbere ya hinya na ndiakwira ndagitari koro uti umemerekia murihire ciringia kuria magire cigi horo watonga wa bururi no haria bururi ukinyaniirie no njitikiria ti ndire kuria kitukirekereria kiogo twagwetana kama uhoro wegie dollar wambe twire atiriri unclaimed financial assets authority icon hindi mundu araigwa nyamu yo ritaria mbere niki kiu unclaimed financial assets authority niyo twitaga UFAA na nikuwa nduma meitaga UFAA ni parastatal authority department imwe kabuni ya cia thirikari cia under the national treasury imanagagwo na icontrolagwo national treasury na ithondeketwo na watho namba 40 wa mwaka wa 2011 that's 2011 witagwo Unclaimed Financial Authority Act 2011 Act number 40 na regulations iria ni mwenyewe ndaitikirie bunge cia 2015 ni regulate Unclaimed Financial Authority kugona KRA is the biggest authority then we should be around after KRA Unclaimed Financial Assets Authority in terms ya besha kana in terms ya wirora mutaka na mandate ya besha the kind of fund ya to controlaga na the mandate ya to ne thirikari ita Kenya through this act ha wathocio wa 40 2011 Financial Asset Act 3 irauga atia kana imuhete hinya wa gwika atia wathocio tuhete hinya umwe wa gukorwo kindu giothe unclaimed that is to say indo iria nyingi muno andu aitu matigaga tariu ni kuri indo cietagwo money orders cia turaga kuo kana other monetary financial instruments cikoragwo cigetigwo kundu travelers check ungikorwo no wonete travelers check andũ maima muri mboka bũrũri witu magokana ceki iria mathiaga magakashi guku gwitu nimwe magoka makaga gukasheki cigatigwo guku gwitu ona kana travelers check thwa miaka iri uturehere tugwethere mwene cheki gaga gukashori gutini hani cheki gaga kashikarago bado na bione giko expired itaru igithie fegi gwandikire bankers check travelers check whatever check gwandikira ri ithini ndia kunengera besha besha icio ngega guka guciclaim ka kuciruta ri thiti gwitura fegi wona waimagara ri besha icio itigagwo fegi ucio ndio ndu mutho miaka iri ciagiro ni kunengerwo ithwe kuri andu angi mathiaga makaiga fixed deposit matirera mutumia wake ndaera muthuri wake ndaera ciana ciake ndaera arata ake candidates ao ege andu magathie magakua kuri angi ona magathie ukaruse memory kana ukako incapacitated in a way nduramenya no igite besha kundu kuri angi maiga savings account fixed deposits kuri angi maguraga shares kuri andu angi makone ndio tuta musho investment certificates indo ciothe hindi iria ciana miaka 5 muone atakuonekana ciagirwo ni kurehwo gwitu na kuri indo nyingi tondu tau ni kuri life insurance tuigaga insurance ni undu wa muturire witu tugathi ukaiga annuities ukaiga hindi na yakinya ni ngarehwo besha ici ingikua besha ni karwa ndure mundu wera besha ciakinya drone kana duranyitekana na nduki na thimu ngihurwo ni ukuire riu besha ciagirwo ni kurehwo gwitu ni kuri also taria twathie twiga deposits cia nyumba cia thitima cia mai deposits nyingi twiga kundu twathie ona twarikia kuma nyumba icio tukariganirwo gwitia deposits icio Kenya Power na water company ciagirwo ni gutuma besha icio gwitu thutha wa miaka iri kuri andu matumagira aria gifts ugatumira mundu gifts andu marendanira on the internet magatuma gifts cio ko kuikaga mwene cigaikara na the receiving agency tugatumirwo besha icio again thutha wa miaka wa miaka 5 mishara andu mathia makora
andu magathie rege makorwo ni mandikwo makora agi magathi makehera agi makaga kugira mishara yao na makora matingionekana agi magatha mabũrũri uyu thutha wa mwaka ũmwe no gutumira mbeca icio na still kuri andu makoo maigite indo ciao in safe deposits. Safe deposits ni ugathi ukagura ithanduku ugekira gold ciaku thahabu ciaku ugekira bete thaa ciaku indo cia goro ugacoka ugakorwo ndronekana kuri uri ciagirwo ni kunengerwo ithuĩ koguo indo icio ciothe ri mungimenya atia ni kiao ni tondu uria wanengerwo aige ni andikire ni ciao ago ni cia Kigo wa Njenga ciandikitwo Kigo wa Njenga ago ni cia Githĩnji ciandikitwo wa Githĩnji and other ja wa Githĩnji so what uria turiga ni atire wira witu wa mbere twetwo ni watho ucio ni kwamukira indo icio ciothe ndagweta tuciamukire on behalf ya ene tucoke tucige wega riu mundu aroria niki warehouse muri kana well ni tukoragwo twina agreement twaci identify ago ci fegi igaikara fegi tukimenyaga ni anda wa care no riria turigia premises citu ni turihingura safe custody ya guciga ungithii America ukoraga mathanduku maigitwo ni kuri mabũrũri indo ici hinguragwo ikamenyekana ici ni gold cia ng'ania ikaigwo in that strong room kundu gutari mundu ungiingira kuingiragwo ni chain ya andu a miena ya thirikari na representative of community riu indo icio iraiga atiriri twaciungania ciothe nginya mbeca icio ciothe ri our major role is to receive all unclaimed assets na holder ni mundu uria watuma gwitu ango ciaimire for instance fegi A cigiuka fegi A ni holder na hold andu othe mena mbia ta icio under the law ni magirwo no gucituma to twina watho wa guthie gucietha gucienjera twacienjera turehe auditor gucienjera na ngone 10,000 urehe 20 it's very heavy penalty under the law wakamera ujirite wira ucio gitondu wajira wira anyu kwamba gutigira indo icio ciothe ni ciareho kuri inyue yes indo icio ciena kuri thirika taru fengi ngimenya atia account iyo ni dormant na ina bia kana ingimenya atia riri ndikaida kari kumumihete kiwatho ati yaikara na mbeca itari iroka kurio ni yagirie kumutumira tuhete fengi miaka 5 ati ungihingura account droka drone kana dranyitikana na thimu dranyitikana na marua dranyitikana na email thwa miaka 5 kana ni fixed deposit kana savings deposit kana ni call deposit whatever deposit fegi agirwo na gutunengera ithui that means our major role is to receive unclaimed assets from the holders kugatia mundu wothe uye na mbeca nginya we mundu private fegi kana cooperatives kana church organization wina mbeca uholdete cia mundu utangimwona watho ugite ucirehe to kunyita utacirehete ukuriha maita meri kana uhoro interest nene na urehe auditor tugutuma ngata agucietha rule number 1 rule number 2 okay twagirirwo ni gutigira mbeca icio are kept in safe custody that we safeguard that money tucimenyerere tucigitire ucio niguo wira umwe wakwa munene to ni muoyo wega turia ni miore twitwingi mbeca ici cigiuka cikoragwo cikiore cia XYZ ABC mundu wothe ehauritwo riake na indo ciake no ni kurendo meciragia no moke marute mbeca icio mageteithie nacio aici andu aria metagwo corrupt people so we tumunene go safeguard na ithine gatha tu safeguard ri twaciari tuhingurite account Central Bank of Kenya koguo tuciunganagia Central Bank of Kenya tukaiga mbeca icio koguo nginya riria tugakunyita runyi trustee riu ni trustee okay wira wa gatatu ri ni gwetha mwene wira uria undurite bu urahete Wira udehete haha uradorete na Ikuru ukadwara Thika ukadwara Eldoret ukadwara Githumo ukudwara Meru ukudwara Mombasa all over this country ni gwetha ene ucio niguo the major mandate ya Unclaimed Financial Assets Authority na nitugeretie tondu 2.1 billion na tene mutigirone bia ta icio 2.1 billion ne mbeca iria twotete gwetha ene ndikukwenia ngwire ate ona he family nyingi muno ciokite igakora bia cio matoi ciatigitwo ni maithe ugakora mbeca nyingi cia andu me muoyo anake airetu macenjirie thimu ugacenjio gatiga bia thimu ugacenjio gatiga airtime ugacoka ugakorwo at least ni wa gutuma mbeca ni ciathirikiaga mwene iki bounce back no we ndu arutire
tukona maundu maingi mabia nyingi cia andu me muoyo aingi muno anake na ile tu athuri na atumia na nikio tugaga atiriri wira ucio witu no tuothirio ni ya Kenya na mbeca ici nyingi ciacio tweka analysis ni cia andu akuma Mount Kenya ado Central Kenya ito murake na ritwa Eastern Kenya Northeastern Kenya na andå arä a me thä wa diaspora kå rä a andå me må rä mo marigano matigire mbia gå kå angä magä tå ma mbia matiacokire kå ibuata andå tacio mbeca icio tarä u harä andå me må rä mo ndä ronire mena mbeca ciao na maroka tå racirå mä rä ra rä u nä ngumare 1.2 million shillings kä å ria tarä må ndå angä ohwo maisha rĩ na ndå na family rĩ mũndũ acokaga agekate wakamwira ũnjokerekere kĩndũ ndĩrona maũndũ mangĩ na ndathi na mbere na gũmũkĩra ndũmĩrĩri iria wathi na mbere kũndũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio na baito SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288 na nĩ ũkorwo nginya ũgĩtwĩra maũndũ mamwe ma marĩa hihi wonawe ũrecirie kana nĩ mũrĩ kanyamũ na nĩ ũgũkorwo nginya ũgĩtũhera mũndũ agĩkinyĩra indo ciake wanjĩra wĩra mbere nĩ receive kũmenyerera wambe receive umenyerere njoke gwethe kunyitithanie we na mbia ciaku watigire na mbia ciaku ciorite ango wi muoyo ngunengere we mwenyewe ango nduri muoyo thie ngunengere andu aria watigire aku aria mena administration na confirmed grant dame confirm igoti-inĩ ndĩmanengere magayane mũndũ angĩohwo maisha rĩ na ndarandĩkĩte andũ ona ndarĩ mũndũ andĩkĩte rĩ icio nĩ ikinyĩragwo ũngĩohwo maisha rĩ na ukere muoyo ri ndui twagirwo no gukora ku njera tukore kwina mbia ciaku ukwenda atia nacio na riu ukijire twarira my sister twarira my brother twarira my auntie twarira mami twarira baba na tiga toguo kuri andu mathia magoti-ini ugatiga waiga cash bill eo waiga ona gwakinya ni kurekererio we no thibitari na igoti ti nyende na borithi wa murathi agikinyira kuno gukinyira mbeca icio kwanza turera mundu wothe wanakorwo anoho agatiga cash bill tondu cash bill wagirwo ni kunengerwo ithui thutha still again another 2 years okay gwitu ni urore mbeca icio kana wohiro kana wohiro riria watuirirwo mbeca icio wathi goti-inĩ watuirirwo mbeca icio ri urore kana itumitwo gwitugire kana cio kuma igoti-inĩ mbeca icio ni nyingi na nikio to format a partnership na the judiciary toka form partnership na national government administrative officers ne twitaga ngaos that is assistant chief ne aguteithia on our behalf chief ne aguteithia on our behalf DOs ne twitaga ACCs ne aguteithia on our behalf DCs ne twitaga DCCs remetagwo DV kana othie gwa county commissioner ka kwandejero commissioner still tukagĩa partnership na andũ agatatu aria metagwo huduma ogithia huduma center yothe othie Thika othie Murang'a othie Nyeri all over handu he huduma ni ukoyo services citu na makiria ona ungia guthie ku we thimu no yaku othie thimu-ini wikire star 361 hash nikajokera ringi star 361 ni no gwikatia o tukiaragia haha ri niguo gwika thie thimu-ini yakwa wikire njata ithatu ithathatu imwe na arama ya reri star 361 hash wona weka uguo ri uhure ndukambe ku send wa send ni ukoro wekire pin yaku utire mundu tare pin yake ona ni ndi wekira pin ri utuke no wa registered guko ati we no wiyethere na wethere andu angi me muoyo kana akuo kamena bia gwitu ugereire njira number 1 ya rito ya mundu ucio number 2 kifande giake wona watuma kifande giake kana ritwa cikaima no ngiko nuramenya wina bia na itiraima na njira iyo leu thie kuri ureciria bia ciaku ciari uheo marwa uke gwitu to confirm warikia kona ina bia ri andu akiriu ni moy model mahuthire ugathi website yitu www.ufaa.go.ke www.ufaa.go.ke leu wona wakinya ukiuga nitagwo Njoroge wa Githĩnji Kigo wa Njenga na ndina mbia ciakwa he form ya mundu agikira imira
agiko ndetha cia muthe ka cia mundu witu he form ya muthe bocio ya iko ne go suspect or suspect o suspect o confirm na star 361 hash okay na suspect o thie bengi ore ciria bia ciare agona suspect ni ukwira gutiare star 361 ekwira gutire utige go suspect o thie wirongi haya ni muyaga indo ta migunda taru mundu no akoro asha mandate ito so far haria tukinyete yes twina indo ithatu iria tuoyaga cash equivalent that is to say besha farifari ona ingiko ciethine wa safe boxes na tukoya indo ta gold kindu tungendia tukoya shares tukoya all deposits cia githemba giothe riu ni kindu kingituika cash na kitu cita financial assets migunda so far tutiambirire koya no ni ngwiciria in future ni turoya migunda ni undu wa uhoro cio wa ku receive ku safeguard na gwethene na ngondekire nene twake thirikari kuma muri wa mugonja mwako cio rathirire ni turahirwo watho ni thirikari ati no donate besha icio ungithio kwa ni igana rimwe meri matatu besha itangiguteithia na uganie da donate igateithia thirikari tondu besha ici still tena mandate ya situa property ya thirikari cingiaga mwene in other countries after 2 years ituika cia thirikari cia guteithia undu uria wiguanirwo kwa muhiano in the United States of America in some states let's say like Seattle that state besha icio ithiaga kurihira andu aria matari no hoti githomo mote gwiteithia na still aria matiga fagi na johi na dawa cia kurefia kuma rehabilitate na still kurihira andu aria matangihota kuriha thibitari akuru na arwaru matehotete magigena mirimu miritu itangihotwo ni insurance koguo ofrori ni uri maundu mao no gwitu Kenya so far to prefer ta gushiga ginya tukona ene na nikyo tushigaga central bank akamwira ciokete cigako imenyeirwo ni thirikari ciamenyeirwo ni thirikari ya Kibaki ikamenyeirwo ni thirikari ya Uhuru iramenyeirwo ni thirikari ya Ruto kuringana watho ni thirikari nethikije ko invest besha icio twiga besha central bank ni thirikari icio ni cia besha icio ni cia thirikari tushiga in this formation tugashiga in form of treasury bills in form of treasury boards odo convertible ginya riria tukona ene ati wangibatara mbeca yaku no urutirwo anytime na maciaro manini muno maria mateithagia ithuĩ kuruta wira wa gukinyira ene na gwetha ene tugateithia kuri haruti wira to turi haruti wira aingi na tugacoka tugateithia ona gukira operations and maintenance ya parastato icio ingi tugatigira thirikari hero ngidona wanyu wa bata ati igikorwo ni bengi na njoroge atigite 10,000 no ndira kumwira ni nyanya ni muthuthuragia tuthuthuragia tondu tuhetwo data ciothe one namba cia ibande ciothe ni turi program itu na national government and the minister of interior kwamba tukoragwo na ono muthi ungirehe kibande kia kama wa Kang'ethe twakinya ku kibande kia kama wa Kang'ethe tukionaga o uguo ginya bica kama we hau na kahara gake na kina tumacicio twakiona niwe na claim ino ne tukamure agiko ni mundu waragereire njira ni cia igoti tugathi igoti-ini ni turi working relationship na judiciary tuga confirm will ino ati will tuga confirm grant ino ati niyo yaheanitwo ni igoti riu gutire ona nduru ingiura kira ndera Kenya mutigoke kunjetha utuku na mutigetere anybody gutire ciringi thini wa UFAA itari mwene akire tumenyaga mwene ni ta muguruki agikinyo ni ngari niguo menyaga ene ndetiguo na yici ona andu wamenya maroka tugakorene na nikio ndoka kumuthaitha andu a Kenya girai mbeca ici kuria gwitu no ithuĩ the ngima no unclaimed financial assets authority over the world and in Kenya ithuĩ aria magwitagira bia matagukurehia for free magakurehera magagwetha magaguthaitha na ikiondoka guthaitha andu a Embu mutiumira mugera bia cianyina to Moi Stadium kure Embu stadium Embu town Moi Stadium Embu town andike haro kiria kinene kia Embu town gitwa Moi Stadium na tukiuga uguo to Embu wiki turera nginya andu a Murang'a andu a Nyeri andu a Kirinyaga andu a Meru andu a Tharaka Nithi umuru gwetha ukinya Embu riu woke ateithiririo ugwetherwo ujiririo formu
usainirwo na process ya mbiririe na nikio turari nginya Kirinyaga na Murang'a na Thika na kuria kungi turathiete we ungiko wi kuraihu wi Eldoret ka wi Rift Valley ka wi Mombasa kana wiku njira huthu warikia kumenya indo ciaku ciekuo guthuka hau center itago huduma uyiririo formu uhoro muhuri tukinyire na ware muoni uguo ugiuke gwitu Westlands ri ni haria wayakiwe haria bare no ya gorofa igwite ri mwena wa mutho umite na Nairobi ri he nyumba itago Passes House second floor na third floor ni citu ona wakinya ku ndagika 20 ukoyuririo formu uka identify ukaroro irore ukainuka thutha wa thikũ mũgwanja itigakire thikũ 14 under my leadership timweri umwe 7 to 14 days basi kushoka account ine kana M-Pesa ine taru athuri aria kurwa miaka kindu 78 ri matieranagira miatu yes ukora muthuri ni athie na ndanatiga era tu andu ake kuria indo ciake iri riu heco cura twirorera ndadoko nginya na kamutu no muthuri atigire bia na ninyi mwena cio niwe uraririo muthi yes niwe ndirariria oigado akorwo atia we ona yotakira nyina wagireji maundu mothe yona ni kaigikira nyina wagireji maundu mothe na ni kawaida na matitwiraga ni mutugo witu gutwika not very transparent and honest to our relatives correct na no wagiro ni kwira muthuri mutumia waku na wagiro ni kwira nginya ciana ciaku ona nginya andu anyu nginya kura indo ciaku ire tondu ndigukuhitha andu aingi aria turarikia kuona ni andu mahinyirikite na bia ciao ciatigirwo ko in millions na ona moka tugacenjia muturire wao na nikio ona njukite na ngacoka no guka ringi na ringi na ni nguthie kundu guothe kuri andu mari na nikio ndahuthira mahead men na macivu ndiramahuthira ndimere atiriri besha bari emwe ciringi emwe ndina bilioni 30 na milioni magana meri 33.2 billion shillings ready to be paid to Kenyans. Nigetha mbeca icio icoke down to the mainstream economy. She finance mainstream economy. To ore mo kuga ati oro wa ciringi engegwa thini wa economy ore ituriga effect upward and backward and forward and downwards ciringi 33 billion igigiro muthi orikane every county would actually at least get a billion almost. Now secondly then 1.719 billion share emwe billion emwe na milioni magana moja ma 19 share ciado holdete equivalent in money terms to 30.5 billion shillings ogiogera cash taslimu na value ya share ici dena 63.5 billion cia a Kenya ndiramuthaitha muke mugire taru na mucioe igima hathie kinoru Kenyatta stadium Moi stadium ire kuria Ebure gukora ki wona wakinya ku undu wa mbere ukora office ito Shan Crane Financial Assets Authority hau tugucekereka we na indo hau tukuyuririe form hau tuone ID yaku to confirm ID yaku tena wakiri hau state by etawo akamauna boku makuhure muhuri hau twambirie process ya bia ciaku na at the same time ku stadium well turi na andu angi tunyitanire ago ni andu aria marenda uhoro wa pin uhoro wa TCC ago ni andu marenda pro bono andu marenda mawakili na matire na besha turi na judiciary ku ago ni andu aria marenda uhoro wa huduma ago ni andu marenda ginya guthimwo pressure na shukari tuko tunyitanire it's one tent everything under one tent kinya mundu enda kumenya higher education loan board kaena thire mundu enda kugia clearance icio tucianaga ku mundu enda good conduct tukoragwo twiku no kiria main ukiingira tugucekere ka wina indo ciaku haya no ge claim indo ciao mona no claim indo cia babao yes mundu ugi claim indo ici na bemwe akoragwo ari mwene umuthi agone tanie nenie mwene no grim hera cash bill ge wariganirwo handu he cash bill na ngodi kida yes ndigiriganiro ndare kiono ngigire ndigiriganiro mundu kugono yegire no wira ndurire yani kana mundu ta kang'ethe nyito kana nyito no riwone ha okarucine no wagitira ha na torokiririo tukukomerere ngiriganirwo koguo twaria meguoya no kuri mariganagiro ukona koride chokali ndakira no mwenye ya deposit
handu kondo aigura account ukiriganirwo thimu wacenjirie kioro kio ara-ini ingi maundu ta mau insurance waigite ukiriganirwo maundu ta mau we mwenyewe na no claim indo cia aria anyi magutigite tondu guthi igoti-ini na nikio tunyitanire na judiciary na tukanyitanire na macibu na thirikari uthi wajiririo form makono muri gutiba hewa grant-ini no commission wa gutige undu uria ungi ugie kindu twitaga no heo tucitaga tena heo authority ya ku transact on behalf of a person trustee otuike ta trustee wa mundu is a better word ariganira ndahetwo no my brother ndahetwo Dr. Kinothia Jenga muri monira ogienda utaga mbia ngiigaga no heo watho rutha ru powers of attorney wa heo riu no uketukurihe so na mutige kuga indo ici ni cia andu aria akuo andu aria me muoyo nio aingi niguo koguo ceka indo ici we muoyo tiga kuga ni cia thuri tondu ukonekana tari cia thuri tari athuri mehitho to athuri mehitho ona anake na iritu mehitho atumia mario hitho koguo ni mundu wothe withina gutire muthuri ekiriganiro ona andu anini andu othe mekiriganiro no riganiro ni mbia ciaku haya ni mathina mariku muragerera what are the challenges ira muragerera mwita UFAA mugikinyira na mukiruta wira ucio wa njira muhetwo ni gatiba kugerera watho number 40 wa 2011 undu wa mbere tuna thina munene tondu agore andu itu tumathaithire twahwa mata ni ndi mathaithite ngahwa mata na ndikunoga tondu wira hetwo ni president wa gutigira indo ici ni cia kinyira ene nigetha tuhote guteithia Kenya marwe na muturire uria urituhite thi yothe to Kenya thi yothe tondu thi yothe kundu guothe no twirie kwina mathina no magukiagira because maundu maria tureka umuthe maria turona umuthe ni after math cia covid hende one tuikara miciro over the world gaikirugamio na kila kitu they igiaga ku produce goods and services kugiaga na inflation means high prices of goods and services tondu gutire kindu mweka ni guikara mweka ta kuhoria ngari ungihoria ngari ona iro ni umataga na riu ni undu wa tuhote guteithia andu maikare wega nikio njukite na hinya muingio with this figure with this energy kwira andu itugira ibia ici namba ya undu wa mbere muritu ni gwetha ene mbia iriku ici na nikio ndira mathaitha magere mahuthirie wira wa keri ni andu ametagwo holders kuri fegi nyingi muno societies insurance companies kurekereria mbia ici magatura mahenagia Kenya ria mari atogu na nikio turenda the Institute of Certified Public Accountants of Kenya and the Public Sector Accounting Board ituteithie ati mundu othe akorwo kiwatho ni agirire ni kuribotaga besha iria ene citari ciake iria giro ni gutune riu turaruta wira munene wa gwetha maauditor mathie bengina mathie kambunina telecos mathie insurance ina kuona fegire ngigera kumuhenyanira ithi no ikuhota na magutuhenia no turatu auditors na tugacikora riu ri korwo mundu othe no atuike moral bridge to tibia ciaku na ndukire muicire na ina institution ire na fegi ni ciekite wega muno fegi ni tunegrete 26 billion in fact last year turana iro about 3.8 billion ne fegi na other companies so mundu othe wi Kenya unyitite bia ciene tunengere mbeca ici twethe ene na we mwone bia ici ukogire we have no business kuiga mbeca ici undu uri ungi ni kurwa na andu mageragia gwiciria no matumire urume ona tau ni hende ukuona njukirirwo muno tene ndiragiria bia ici rio agi magoka makenjera andu mitwo ni ng'ania mbeca ici ciumio agi makaiga ici bia wi kirimo ni ndi kirimo kia Ngai mbeca icio ni cia andu na gutire account itari mundu na ndina account 21 million accounts cia andu koguo kono muke a Kenya mwe mbeca ici mahuthiria wira wa kurwa na turia nime na kugitira bia ici tukona muthenya na ningi no ngenege ona bũrũri witu ugikurio ni bia ici ni ndero gogeithia muno ni CPA Dr. Githae Dr. Githae njira gogeithia muno ndendo turirikanie na mbere mundu angikinyira mbeca icio na website ire age visit on kuri kiaturikite mathaitoni mathira cyo turirikanie bumuracamania ha na niki kirathi na mbere bu na mukarikia ri thank you very much one thing toigore ngigwicekera star 361 Takajaka rege star 361 hash wa hura igagutwara kukungi wa hura ri egukwira you want to be
you want to check unclaimed assets, uge yes. Enter your pin, wekere pin yaku, ukwe you are now registered. Uhorie, ushoke ho *361 hash again, ekwire search unclaimed assets number 1 uge yes. Wiro by name, ukiandika jero gegetheji Francis Kigo Njenga utume send kana wandike namba cia kibandi ciaku utume na kuma haure no wicakagire no gacekera ndongi to no wicekere no gacekera ndongi. That is number 1. Number 2, no the website itu www.ufaa.go.ke. All right. Number 3, no wirehe office itu Passes House. That is where Yakiwe, second floor. Haria daiga vijira nene expressway thireire wana omotho utana kinya ABC place ndio gutokora kuna ndio gucekerwo undu uri ungi kamwega still no guthie huduma center ndio gucekerwo undu uri ungi ona ngithie kuri assistant chief waku ndio gucekerwo ndio kure bure turatindeira na mucemanio munene muno na chief othe sub county ithathatu na constituency inya othe about 90% andu acio ndamageithia marokite na uniform na kwina county commissioner excellent diari kana ria retwo muthuri mwega uraturutira muthaka muno andu aebu miru na gikuyu othe umirai muke mwebia ici cianyu andu akirima bia ici ni cianyu mwanaka kugira niki mutiuke mugira mwiteithie na kwerirwo atiriri kamuhuthiriria no amenya kawithagia mwa kaharukagia mwato na jugeo na no thaithia andu ukai Moi Stadium ebu. Thank you muno. Na niko gucaria muthenya ungi ngira twaria maundu ma economy mau witikire hĩndĩ ndi gukorwo memerekia mũrĩhĩre ngoto nikwenda kuya ugicio waku wa CPA. Asante. Tuma na mundu gitwo CPA Dr. Francis Kigo wa Njenga. Dr. Francis Kigo wa Njenga ni mumwe makiria aikaria kuria Gatundu North tondu ari mũmbunge wanyu riu thaa ici arugamire ruhonge rwa thirikari runene muno rura manage 63 billion in terms of assets and ni hakuĩ county ngima nimo ara manage kahinda rĩrĩ no ni ruhonge rwa bũrũri na no igwa wĩyumĩrio thie kuria county ni ya Embu kiharoinĩ kia Moi Stadium Embu nigetha uteithio gucaria indo ciaku iria himukorwo mugi suspect ni ciorire ni ngomba gwikeria kidogo nigetha kama uambe acokererie haha thutha ucio no gucoka haha cihanda thaa igĩrĩ na nĩ tukona mundu gitwo Ken wa Imara Lands Investments Limited tugathi haraya. Thank you very much. Rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũramataga indo cia kĩmbia iria itiganĩrĩtwo nĩ ene kana ikaũra nĩruo the Unclaimed Financial Assets Authority rũnyitanĩrĩte